Muthia thutha wa mwiri wa mami wa Apostle John Paul muriithi wa kanitha wa Judah Altar of Victory no arikia gugikorwo ukiumbũrio na gukirutwo na kuria thutha wa gukorwo agithikurio mwiri uyu wake uragikorwo gitravel kuma Nyahururu nginyagia moshari-ini ya Kenyatta University Referral kuria agugikorwo agigikeigwo mibango ya gukorwo agigithikwo ringi igigithi na mbere na gugikorwo ikiharĩrio mwiri uyu ukoretwo ugikorwo kana Apostle akoretwo agikirwo ni mama we agikorwo agithikuria mwiri uyu wa maitũ kuma thiini wa mucii wao nigetha aethe handu hangi agikorwo agikimuthika kuria kurakionekana hihi ni ngui cia mucii kana cia mucii iragitumire kana iragicungiriirie mwiri uyu wa mami wa Apostle John Paul ugikorwo ugikiumbũrio na kuringana na mbica ici ni turakiona mundu wikene ta Karango wa Muraye Mr Wonderful ni agikoretwo agikinyitirira Apostle muno makiria kuona anio magikorirwo magikimutwara kugwo Nyahururu hamwe na Pastor Miracle Bibi hamwe na arata angi nigetha guikorwo magikimunyitirira kana magikimkomo comfort Apostle ihinda-ini riri iritu mamu wao aragikorwo agithikurio mami wa Apostle ona uria ukiuikaine ta Lucy Wanja agikorwo agithikurio na kuona agikoretwo ahurukite miaka minini kana Lucy Wanja Mwangi agikoritwo kana agithikitwo kana riria akorirwo ahihuruka miaka minini imihitukangu na kuria riu athikurio kuma haha mwiri wake ugutwarwo nyumba ya kuiga mĩĩrĩ ya KU na ningi gucoka gutafanio mathiko kuria mwĩrĩ uyu ugagithikwo mugunda-ini wa Apostle na ici ni mbica turagikiona nikieha kiingi muno ona Apostle agikionekana kwaga gukorwa kihitha kieha giake agikiona mwiri wa mamu wahurukitio gatene riu ningi ni agikorwo agikiumburia undu uria ugikoragwo ukiri wa kieha muno makirentwo na mundu wikaine ta Karango wa Muraya ni agikorwo akinyitirira Apostle na njira nene muno makiria kuona na ni agikorwo agikiandika ona rurenda-ini rwake rwa Facebook agikiuga ati blood is no longer thicker than water in many families kuona mama we ni uracungiriirie mwiri wa mamu wa Apostle ugikorwo ugikiumburio na thutha wa Karango kuuga uguo twakiona andu ingi maragithi na mbere na ukiuga ni mathakame thiko ici ni atigirwo gukorwo ikiri nditu kuri mai thiini wa family nyingi agikorwo mundu no agikorwo akiuga mwiri wa mwari wa nyina ugikorwo ugigithiri kana ugikirutwo hari agikorwo agikihurukio mundu gwitwo Unfavored Kariuki akiuga tutikaranagia na andu ati tondu niega asha mundu gwitwo Dolly Patron non-stick sufuria Mungu nifunze kunyamaza tondu we ti uhoro mundu gwitwo babake Willy that was very emotional. May God give Apostle John Paul courage during this emotional time. This must be a trauma more painful than the burial. Ceci Jackon, you can share blood but not friends. Mundu gwitwo Doreen 100% strangers are better than people you share the blood with. Mundu gwitwo Damaris wa Maitha true strangers are better and caring than your own blood. Nake mundu gwitwo Mwangi landslider kana landscaper, it is called pride and envy and it never pay. Icio akiri cia ndumiriri iria andu magikorwo magigituma magikirongoreria ndumiriri iyo ya ati blood is no longer thicker than water in many families. Na turagithi na mbere na kwendithiria Apostle thayu ihinda riri iritu ihinda riri arathi na mbere na gukorwo agigicakaya mamu wao rita ria keri kuona ni amucakaite rita ria mbere riria kihurukire na riri ni rita ria keri agugikorwo agigicakaya maitu wao Lucy Wanja Mwangi na gumenyithia mwiro ni guthi na mbere na gukumenyithia uria maundu ma gugithi na mbere na gukorwo magigikana ona muthenya wa mathiko warikio gukorwo gifagwo ni ngakorwo ngikumenyithia ona muthenya wa mathiko no tugaiko tugikurehera ndumiriri ino kana mauhoro imwe kwa imwe kuma kuria agagikorwo agigithikwo kuma mwena wa Nyahururu ngumenyithia ati macio ni mamwe ma mara tukiuma namo rin tuguthi na mbere na gukorwo tugikumenyithia mangi maingi maria marathi na mbere na gukorwo makihanika ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho. Muthenya uyu urokoro na tuko
urukoro na tukwendete uruka urukoro Ngai no tukonana kũu igũrũ bye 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 kwaheri urukoro na tukwendete uruka urukoro Ngai no tukonana kũu igũrũ bye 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 kwaheri urukoro na tukwendete uruka urukoro Ngai no tukonana kũu igũrũ bye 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 kwaheri urukoro na tukwendete uruka urukoro Ngai no tukonana kũu igũrũ